Theophilus TV Murata. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gode matawa ne magwatio watiaima tawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twe hokete ate no evo shoka Shiake ne shiotawa na totika etivyo ona mogwati magyoka daga torekereria watia imata wa manyu Siago toriado shito toadekano toradimo toaga kogiana gaja watia imata wa manyu morena wedo moneshe Morena wedo
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ witũ igũrũ rĩa kũhonokia na kũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio ndingĩrĩ ho, onawe ndũngĩrĩ ho, no rĩu nĩ tondũ wa Ngai gũtũhonokia, nĩ tondũ wa Ngai gũtũiguĩrĩra tha, tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa ũhonokio. Ngai agatũgitĩra, agatũhonokia na ageka maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Wĩ karibu sana arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Jehova Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ atwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ atwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ atwĩtĩkĩria tũkorwo twarahũkĩte na twĩna hinya wa mwĩrĩ, ona twaga gwĩka wega mũtheri, rekei tũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũririkana na aromwĩka maũndũ mega, na mwĩ karibu sana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mwĩnyihagĩria Ngai, arĩa mũtuĩte matua mega kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai aromũririkana na aromũhotanĩra mũno. Niĩ ndĩho wega na ndarahũka ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ici nĩ ciendaga kwamba kũhorio, nĩ iriganagĩra rĩmwe ikahũrwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, nĩguo tũgũkorwo na mũgeni, nĩguo egũkorwo agĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai, word of encouragement na mahoya. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa Ngai atũhete rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watwarahũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũhe ihinda, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku. Nĩ gũkwenda tũkwendete mũno Ngai, nĩ gũkenio tũkenagio nĩ ũtugi waku, na nĩkĩo twarahũkaga o rũcinĩ gũkũgoca, nĩkĩo twarahũkaga o rũcinĩ gũkũhoya, nĩkĩo tugaga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩkĩo tugaga Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya ona niĩ gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndiĩkĩte maũndũ ma gũkũgocithia Ngai, ndiĩkĩte maũndũ ma gũgũtĩithia mũthamaki, ndiĩkĩte maũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma mangĩtũma rĩtwa rĩaku rĩambararĩo. No nĩ ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha, no menye nĩ ngoro yakwa kwendete meciria makwa magatua matua mega na marũmu. Ngai wakwa Mwathani wakwa magũtũra nyanagĩrĩra na njugaga wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya tũrĩ nao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya tũrĩ nao, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩkĩ Mwathani kĩgongona ũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũthambie no tũtherie no tũtigatukanie na ũru wothe no hinga wothe wa ndaimono. Tweheranĩrie na mbara ciothe Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mwĩhokeku na nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku mũthĩithi mwega. Tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai twahoya gũtherio na thakame yaku na kwamũrwo nĩwe. Tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Tũrekere no tũririkane mũrĩithi mwega. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku, tũĩ thayũ nĩ waku no ũtugi nĩ waku.
ambanĩrĩria na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgitĩre ũtũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani, no tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, ũtũtigithũkanie Ngai kĩgongona kĩa ma na mbara ciothe iria ciumaga kusimu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgĩtungata ũtungata ũyũ nĩ waku, reke tũkũgocithie na tũgũtĩithie ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi. We wĩ Ngai wagĩrĩire na wĩ Ngai ũtĩagwo gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kiugo gĩaku reke kĩgĩe na ũikaro thĩinĩ witũ, gĩtũrute na gĩtũtware kahora kahora, gĩgĩtũkũraga mawaganu-inĩ, gĩgĩtũkũraga mehia-inĩ, gĩgĩtũrutaga mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ĩrwaragwo nĩ tondũ wa mawaganu. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai nĩgetha ũtũhonie, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na getha ũtugi waku wa ũhonokio wonekane thĩinĩ witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ mawega maguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwĩhoka
Mwathani arogocwo nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Pastor Monica. Nĩ ndĩhandĩte harĩwe, nĩ ndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩrĩ ũhoti, ihiga-inĩ rĩ hinya, ihiga rĩohoraga, ihiga rĩteithagia, ihiga rĩrũagĩrĩra na rĩtoranagĩria mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũthomange ũmũthĩ ibuku rĩa Jeremia. Ũguo no twage kũraihia ũhoro mũno ta Paulo, ona gũtuĩka Paulo araihagia ũhoro ũrĩa ũkimanĩte na kũrĩ Ngai. Ona ithuĩ ũrĩa tũraihagia ũkoragwo umanĩte na kũrĩ Ngai, ũguo ti ũhoro mũũru. Na nĩ twathomire maandĩko tũkĩigua atĩ maũndũ maya muonaga tũkĩamba kwaria makoragwo marĩ ma gũtĩithia Ngai, makoragwo marĩ ma kũgocithia Ngai, na makoragwo marĩ ma gwĩkĩra na hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na makoragwo marĩ ma gũtĩithia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ. Nĩ njũĩ wĩna thayũ, na ũndũ ũrĩa ũrakũgĩtĩra hinya Ngai nĩ ekũũhingia. Mbara iria ũrona tarĩ mbara nĩ ũhotani, ruo rũrĩa ũrona tarĩ ruo nĩ kũhona, rũgendo rũrĩa ũrona rwĩ rũritũ nĩ rũhũthũ, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ njĩra ciake cia akĩenda kwĩgocithia na kwĩonania. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 23, na nĩ tũrathomire wega kamũra-inĩ ka mbere, na tũroka ũguo tũrathoma maandĩko nginya kamũra-inĩ ga 4, na nĩ ngwendaga tũcokere hanini kuma kamũra-inĩ ga 3 nĩgetha tũnyitanĩre na tũnyitane wega. Kiugo kĩa Ngai gũthoma rũcinĩ ona gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai, tondũ ndaimono itiĩtĩkagia atĩ nĩ waikara thĩ ihinda ta rĩrĩ, ona kana kwanyu nĩ mũthenya, ona kana kwanyu nĩ thaa cigana, waguũria kiugo kĩa Ngai. Tondũ Saitani nĩ endaga kũ-dictate mĩthenya ĩrĩa mũrĩthomaga kiugo kĩa Ngai, nĩ mathaa maigana mwĩkoragwo kanitha-inĩ, kana ndũmenyaga ũcio nĩ watho mũritũ mũno na watho mũhithe mũno. Saitani nĩ dictator, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona kanitha-inĩ mũhunjia angĩikaria kanitha, nĩ kũrĩ kanitha ciĩ mũtugo wa ũrathoni, tondũ ndĩwĩtaga mũtugo wa ũrathoni. Wakora mũtumia mũgima na mũthuri mũgima, andũ mena ciana makĩandĩka karatathi atĩ kinyia hau mũhunjia, nĩ waririe mũno. Nĩ roho wa dictatorship na ũkoragwo umĩte kuzimu. Na rĩrĩa Ngai arathomithagia maũndũ macio nĩ ngenetio nĩ Ngai, na ndĩrakora maũndũ mangĩ ona ndanaria matarĩ confirmed wega, no ũgakoraga nĩ roho mũtheru wa Ngai ũragũtongoria. Nĩ wanakora kũndũ mũhunjia arerwo kinyia hau, mũtumia agathiĩ akarũgama ũguo arakarĩte. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkuona ta hangĩkorwo na presence ya Ngai, nĩ ũkuona ta hangĩkorwo na roho mũtheru wa Ngai. Nĩ spirit ya dictatorship ĩkoragwo yumĩte kuzimu, akĩenda kũ-dictate makanitha. Tondũ kanitha ũrĩa ũrathiĩ ũthomete kiugo kĩa Ngai, o ũthomete kiugo kĩa Ngai ũthiaga ũkĩrikagĩra, ũguo noguo ũthiaga ũkĩraihanagĩrĩria na ndaimono, na noguo ũthiaga ũkĩraihanagĩrĩria na mawaganu. Ũguo nĩ ndĩretĩkia o ta ũrĩa ndĩramwĩrire ũhoro wa ciama iria ciaringirwo kũrĩa Misiri, gũthoma nĩ gũthiĩ tũthomaga, tũgathiĩ tũkĩohoragwo o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana kwanyu kanitha kũrĩa ũkũrĩire wanakora andũ makĩandĩka tũmarũa tũu, na ũngĩkorwo wanandĩka ũkerwo thiĩ ũtwarĩre mũhunjia ũmwĩre akinyie harĩa, akinyie hau, mathaa nĩ mathira mũno, ũbatiĩ kũhera mũno, na ũbatiĩ kũhera rĩngĩ na rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia,
Ritondu ithu ni tugikoragwo ringi tugithimeire mathaa maitu kamenya ni mathaa meri macio uguo niguo ukoraga iguru niguo rirekondete ni mathaa meri tugukorwo tukiaririria uhoro wa thamaki wa Ngai hatari na guthoma marua ngwataniro iku hatari na guthoma marua mucemanio wa cibu iku hatari na guthoma marua thukuru kwina micemanio bas micemanio ria twitanagira no ya mahoya no yo tungata wa Ngai uguo ri Saitani ndangikena riria urarahuka nigetha uthome kiugo kia Ngai. Saitani ndangikena wi hau ukiria karanji gaku ukiria gacapa gaku ukiria ukinyua ka breakfast gaku uikarite uhoreire ati ni woya kirikaniro ni waguria no wambia guthoma ndakenaga. Uguo Ngai witu ni atuhotithitie na ni thengiu kwi Ngai ni gutuhe ihinda riri kuhota tu o kuguria kiugo giake. Ni njui ni giguthi gituohorete ni giguthi kinjohorete na gikeno kia Ngai gikorwo kiri iguru riaku gigukorwo gigikuohorera nginya ciana ciaku nawe witikire gutuika mundu wa kunyita na kurumia. Mwathani arotuiguirira tha. Uguo ri ndoiga twambe tucoke thiini wa na thutha nigetha tuthome kamuraini ga gatatu na ni thiini wa Jeremia 23 na ndirakwirire wona twathianga kwambiriria Jeremia cigana ni kwambiriria kwihiuria ringi haho menye ni hiuritie itena hakuhe matena matatu. Bwana asifiwe sana. Ni hiuritie hakuhe matena maigana ona no kaigwa na nima uria Jeremia araragia ira tigwa arario muthi uria Jeremia aratungataga ira tigwa aratungata umuthi umuthi atunganire na daimono itagwo Pashuri ruci atunganire na daimono ingi itagwo na hindi ingi. Bwana asifiwe sana. Na o uria arathia githomaga no uria arathia kigeraga ruo-ini noguo arathia gikuraga na noguo arathia kiyuragirirwo ni wega wa Ngai na umenye kiambiriria ni guthaithagwo ni Ngai. Jeremia menya atiriri ona itana kumbanda ya nyokwa nino ndakuwe itikira tu gutungata mieri icokaga igoka igacenjia wathi ukigimaraga ithe ndunagona ni kuhindi njukaga haha ngamukuma ukamenya hindi iyo hena undu wiho kwiringi nguka ndimwaririe kuringana na uria roho wa Ngai arandeithia tondu mahinda matihananaga mathaa matihananaga mithenya ndihananaga ni kuri no ndu roho wa Ngai angikorwo akiyinjukira na nikoragwo ngimenya ringi na githomo kingi ngithoma ngaigua hau roho wa Ngai ni acukira kanitha undu roho wa Ngai ni acukira kigongona undu ngabocwo ni kwe ikinya ria kuhera na kurugama mwanya-ini ona tirimwe ari na rithe witu ndanatua kuingira na murango uyu ngacokithio ngerwo thaithanirira andu aya matirabatara gukuona umuthi no we nduramenya hoera andu aya ona ngagikara haha kando na ngakirora ngona andu riria makora muhunjia ndari kuo kanitha ndithiikaga na ndingirikaga tondu andu aingi maingiraga ni tondu wa muhunjia ona ti tondu wa Ngai na nikio gitumaga wona ringi ona woro-ini riria moragia era kana ndari life bas mundu agakoma ti kwenda thi uguo niguo itari. Bwana asifiwe sana. Nduramenya kana ndi haria ringi ni bocagwo kumuonia ndire toro ngandika ka message Ngai amurathime ti toro no ungithikiriria watho wa Jesu Kristo ungithikiriria roho mutheru uria tutigeire nduhingaga kanitha wa Ngai na ndire ho kuhinga kanitha wa Ngai ni wira wakwa guthikiriria umuthi ndi wira kana ndire ona nirigi nijiragwo ehera nditungatire kwi hindi imwe Ngai anjirire ndikaingire kigongona-ini kia njetha-ini njikare wabici no ungira andu matinginyita andu maroka gukuria atiriri bishop kawi murakaru tutitaukagwo ni mathaa na mahinda. Bwana asifiwe sana. Riu ugakoraga nginya kanitha ni wacenjia tondu ni uingirire na ni wirwo amba meditate undu munana
aba wikare hau nyambe guthomithie koja ndirikanaga muthenya umwe ndaingirire ona ndiarutire igoti tigo rero Josephine Wanjoya athekagirira tene ndi mwanake ona riu urori ndiri umuthuri nawe gukoma na igoti ti wega ngiigirira uguo giteini na thuti na tai na ndakomire ta mundu tegukomete ndakomire ta mundu urairekesha. Bwana asifiwe sana. Kanitha niona bishop ni akinya uguo ni maraikara metereire na no tugietereire ndungata na ngombo ya wira wa Ngai no ndungata ni kanirio yero aba wikare haha guthomithie na Ngai ndaguthomithagia kaingi na kaingi kuri njira iria huthagira ukionaga na maitho Cornelio nowe nage ni hari andu angi maiganona ni hari ni kuthiaga uguo macothireirio uguo mamakite makiona muraika wa Ngai akirwo Cornelio akimuria ni atia mwathi wakwa ndoka gukwira atiriri kuheana gwaku na gutugana gwaku na kuhoya gwaku ni gukinyite iguru kuri Ngai. Bwana asifiwe sana. Cornelio da confirm irwe kigongona-ini ni kuri maundu Ngai confirmaga ono tari kigongona-ini na nikio gitumaga wone tukigwa kigerio kaingi ni tugwaga kigerio maingi muno ni Ngai utuiguagira tha riu ukoraga yakorwo ndiri life ukona andu nao ni macoka torwo nao makoigwa na ithu tutiri life we wi life ni ringi ni guturwo ndiraturwo ni mwathi wakwa na ringi ndatumwo guhoera ta kwi maita meri ndaingirire haha murango-ini uyu ngirwo thaithanirira ngoro ici thaithanirira andu a bururi muna thaithanirira andu a bururi muna na matikubatara makuone ni twiragwo uhoe off air niho mwitaga thutha wa hema na ni hega muno hateithagia muno riu ugikoraga ringi na ringi andu ni mahingika na andu magatua cira uyu no nge murakaru ona kungi no wirwo atiriri tiga ni thoni uyu no ngamahitanitie na muka uyu angihota atia kuma okuri imoke gukoma kanitha ithi tigukiuga ndiraire toro airia kinegeni na tiguo andu makeihuriria maundu maingi utiganaga na andu makeyariria magicokagiria makeyuria ciuria magicokagiria no ni wega guthikagiriria Ngai ni wega gutwaranaga na Ngai ni wega gwathikira mugambo wa Ngai ariu na rithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani ni wega muno guthikagiriria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndugatwi na ndukana ng'ang'ane wahota gutwika ta munabii uria wang'eng'anire ndigiri thie nerathie kurumana ndigiri nirataukwo uyu ni mwaki nowe ndarataukwo na ni ukundirikania munabii ucio etagwo atia. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega tukaiganagira na tukeraga Ngai ni thengio riria Ngai kwanja njihokera gukorwo ndi life kiu nikio gikorwo gikeno giako no riria nderwo amba wihithe ni menyaga kwi bara tikugo na riu bara tiera hokaga no ciera hokaga. Asifiwe sana. Sorry no nyuthiaga ugakoraga maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai amurathime ni ndona ni mwanyita ni baramu. Thiini wa Jeremia 23 kamuraini ga 3 mandiko maroiga atiriri nie nani na nituthomete ringi nie nani nigacokereria mburi iria itigarite cia ruru rwakwa ciume mabururi mothe maria ndacitwarithirie ndicicokie ciugo ciacio nacio ni igaciara ciongerereke muno. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga 4 na nigacigira arithi agucirithia na itigacoka gwitigira onari ona kana imakio na hatire ona imwe yacio ikagwo. Uguo niguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Andu aingi aria twinao mari mabururi ma nanja
tatua bũrũri ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo mũciĩ. Ũkĩhang'a ũgĩthiũrũrũka ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ ũtue mũciĩ. Ngai nĩ arĩ ũhoti. Wona wa ũtua mũciĩ rĩ, tamenya nĩ kũrĩ na bũrũri wa kĩhumo gĩaku. Wamenya nĩ kũrĩ na bũrũri wa kĩhumo gĩaku rĩ, tatiga kũhũthĩra ciugo iria ihũthagĩrwo nĩ Akalidei. Gũkũ ndokire gwetha, ndokire gũthũkũma. Gũkũ ndiokire kwĩrorera nyũmba, ndiokire kwĩrorera mĩgithi ya thĩ nyũmũ na ya rĩera-inĩ. Ndiokire kwĩrorera mĩgithi ya maĩ-inĩ, niĩ ndokire gwetha. Ta cenjia rũrĩmĩ rũrũ. Gũkũ rĩ, ndokire kũgocithia Ngai. Gũkũ rĩ, ndokire gũtĩithia Ngai. Andũ aingĩ mathiĩ mabũrũri ma ũgeni nĩ tondũ wa gũtuĩka excited rĩ, matongagio na kawaini ka bũrũri ũcio. Na wanyua ndibei ya bũrũri ũcio nĩ ikũrũragĩra. Either ĩgakũgucĩrĩria waganu-inĩ mũno, na nĩ ĩtigagĩrĩra nĩ wanangĩka na ũgacokio bũrũri ũrĩa wĩ waku. Ũkadipotwo, na kũdipotwo ndũĩ nĩ gũteo. Ehera we nĩ ũratũgia, na nĩ ũhoro wĩ thoni. Ndibei ya kũngĩ ndĩkanakũrũrĩre ĩgũtaware. Na mũthikĩrĩrie mũno inyuĩ andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, tondũ aingĩ aitũ nĩ aciari aitũ, aingĩ aitũ nĩ brothers na sisters, na harĩ ũguo rĩ, mũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na tũtungataga Ngai na inyuĩ. Na ndagĩka-inĩ ĩno nĩ niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ, reke ngwĩre ũrĩa kũrĩ. Andũ aingĩ nĩ tondũ wa gũcenjia environment, makinya bũrũri ũcio manyua ndibei ya bũrũri ũcio, na ndibei nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ ũkoraga nĩ ya kũingĩria ũmaraya-inĩ, ĩkoragwo ĩrĩ ya kũgaya wĩra, ĩkoragwo ĩrĩ ya gũgũtigithũkania na gĩcagi kĩrĩa umĩte. Staki ufala mimi. Sawa, ukiingia hapa ni uingire raha-inĩ, ni uingire njohi-inĩ, ni uingire ũmaraya-inĩ, ni uingire waganu-inĩ. Ndibei ĩyo ĩgakũgayania, ũru ũcio ũgakũrũrĩra, ũkahana nĩ wagaywo mwena wa ũmotho, nĩ wagaywo mwena wa ũrĩo, nĩ waikia rũme-inĩ, nĩ waikio njohi-inĩ, nĩ waikio raha-inĩ. Ũgĩgoka kwĩ realize, na rĩngĩ warĩ na opportunity, ũrĩ realize when it is too late. Bwana asifiwe sana. Na kaingĩ andũ arĩa, okay, ndiyo statement ĩno ngũmĩputi atĩa. Andũ aingĩ arĩa makoragwo mahingũrĩirwo njĩra nĩ Ngai nĩ mahũthagia ũndũ ũcio. Ndibei nĩ mathũkagĩra ya mabũrũri marĩa mathiĩ. Ũgakora tondũ nĩ ũrona wĩna time, ndĩrokire gũkũ genuinely, ndirĩ mũndũ ndĩrahakire, ndĩrokire gũkũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩta mũciĩtaga atĩa kandi icio, Rotary card. Ũguo me am here to stay. Ndibei ya pride ĩgakũgũtha, ũkaingĩra raha-inĩ. Ũkoraga nginya nĩ wĩinamirie kĩratũ ũguo, na we kũrĩa rĩ wĩ citizen. No mũndũ ũyũ wathiĩ tarehitha, akoragwo ahana thia. Thia rĩrĩa ĩ gĩthaka ĩkoragwo na freedom ya kũrĩa indo ciothe. Green card, yeah. Ĩkoragwo na freedom ya kũrĩa indo ciothe. Thia yaingĩra mũgũnda ndĩragio nĩ mũndũ ithaa rĩrĩa ĩngĩenda. Inaitwa aje na Kiswahili, gazelle, sijui. Yathiĩ kũrĩa nyeki ndĩkũrio nĩ mũndũ.
no ndinoraga na ndamwirite uguo ringi na ndiumaga maguta iturite na nyama nyomu. Bwana asifiwe sana. Tondu ina freedom. Nduka misuse that freedom that you have. Ndukae kome misuse. Ndukae kome huthira freedom hiyo wina, ndukae kome huthira uria gutari. Ndugakore nduri maguta ngiuma tondu ni wanyuithirio ndibei yo kiingira, ni wanyuithirio ndibei ukirwo karibu sana, ukimenya ni ukwenda kumenya muthungu uri ikaraga, ni ukwenda kumenya Wanjiku mweru uri ahana, ni ukwenda kumenya Kamene mweru uri ahana, Ndinda muiru uri ahana, ugikora time ni yathira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No mundu uyu wahingirwo ni watho, erwo we kwanja wi guku irigari ni kuiyuraia riera ria Amerika, riera ria UK, nduri marua, nduri ki uguo nona kabarwa karia ona ahurahuragia uguo gacokanire tuindo turamenya no ndagiko yothe hithukirwo. Ngai witu ni atuiguirire tha na Jeremia akirwo ni Ngai nigacokereria, nigacokereria, na we niwe uracokererio muthenya wa umuthi, tondu ni kuri na ruru rutigarite rwa Jehova mabururi-ini macio muri. Ni kuri na ruru rutigarite rwa ithe witu, na ruru niruo Ngai witu aracokereria, nigetha twimenye na twitaukwo, wimenye na witaukwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ngai riria gutuma ume bururi-ini ucio, ume wina kindu giaku unyitite na guoko. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni Ngai wa kuhingurire mweke uyu, tondu ni Ngai wa kuheire chance ino, Ngai ndekureka urire, Ngai ndekureka unyaririke. Wetikira gutwika ng'ondu ya kuigua na gwathikira Ngai, no gicokio kiugo ni ugukorwo wina riri wa Ngai, ni ugukorwo wina hinya wa Ngai, na ni ugukorwo wina utugi wa Ngai, tondu Jehova niwe ukwireithiria ruru. Jehova niwe ugukwireithiria. Ninderigire kwaria na mundu umwe, andu eri, andu atatu ana atano, makinjira ciugo ciari ndito muno. Ati bishop riria ndaingirire thiini wa kigongona-ini giki, nie ndiacebaga, ndarigaga ona ndainukaga andu makarigwo njikaraga Amerika iriku. Niki tondu ndiri kindu ndahotaga kwigurira, no tondu wi wa kiugo kia Jehova, no nginya Ngai areke uigue kiugo giake gigutongorie, gigutungate, gigucokaniririe kuria wanangitwo, kuria utihangitio gikuohe, na wona kiugo giki gia kuoha, indo ciaku ni ikunyita moko. Nindathekereire mutumia umwe na muthuri mokite na ngitheka muno na ngikenera Ngai muno. Makinjira ithui ni tuthirukite Amerika twagirite na green card, no tutiramenyaga niki kiraturia. Turokire na milioni ici for the first time kuingira Kenya na milioni 2, uyo yake na ni yako. Riu tukanyitana tugathi tukagura kaploti. Ni tutiui pesa irekaga atia. Andu aruru rwa Ngai nyera macokaniriria na agacokaniriria indo ciao. Bwana asifiwe sana. Makenete muno, makija tugire tuguka nacio, tukuonie no cihoere. Na by the way, na makinjira no ria Ngai egukwira iguru ria cio,
utwire ikonda meria ngai iga musitigio guku muthie biu ngimera mutikamake mbeca ici ni cianyu na ni therie ona hari muiritu na njuye mitambo-ini nake woimire Saudi Arabia aturaga hoyagira bathroom agereire ruo-ini ruritu tuthoma nake kuria Njatha-ini okire na musara wake wothe wa miaka 2 akijirwo ya mbeca icio wike na cio kwenda ngimwira iheti ciakwa ni uira wima mbeca ici ti ciakwa ngimwethera mundu mwega wa kumucenjeria na reti njega ndarutire wira muritu muno nitareke ngwire ni wega kugia na ngoro ya uciari na ya kuriithie ngiririkana wa irimu wakwa onake no oimagare giko kiria itangiendekwo na ngigikwo uru ni mbeũ iria ndahanda niyo itangika mwana uyu mbeca ciothe nake njira niĩ thĩna ũrĩa ndĩrĩire bũrũri ũcio ndirenda kuona mbeca ici ni wega to matina ndunya mbeca ciakwa mbeca ciothe ndĩnacio haha no ndiracienda ndabocirwo gũikara na mbeca icio na nginya rĩtie kĩagĩra ngĩmenya ambia ahil ambia thenge mahoya maingĩ Bwana asifiwe sana tugicenjia na igĩũka mbeca njega mũno ngimwĩra etagwo Esther to ti ndũkĩrĩ na hitho Esther mbeca ici nĩ ciaku tondũ nĩwe ũrathũkũmĩte gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũrarutaga mbeca-inĩ ici na tondũ nĩ mũcara ĩno ti retirement benefit wa kĩheo rĩ mbeca ici ndĩrona nĩ theru rĩu thiĩ ũhũthĩre mbeca ciaku ũrĩa ũrenda agĩkorwo nĩ ahona nguraro cia meciria agĩkorwo nĩ ahona nguraro cia ngoro agĩkorwo nĩ ahona ruo rũrĩima naruo tondũ onaga mbeca icio kona tarĩ toimitwo thutha nĩ kũrĩa andĩkĩtwo gereirio ruo-inĩ ta rũu mwathani arogocwo ngĩmũkua arĩ mwana wakwa wa kĩroho ngĩmũkua arĩ mũcirika wakwa twahoyaga nake na nĩ tũhoete na inyuĩ igũrũ rĩa mũirĩtu ũcio passport yake yatũraga ĩhithĩtwo rungu na harĩa haigĩrĩirwo hakaigĩrĩrwo mĩhianano mĩingĩ mũno ruo rwarĩ rũritũ no Ngai nĩ akĩmũhotanĩire Bwana asifiwe sana ciũkaga ikaigĩrĩrwo metha-inĩ niĩ ndirenda gũciona ici no ũkamwĩra no relax mbeca ici nĩ ciaku nĩwe ũthũkũmĩte okaga kũrĩa Njatha-inĩ na mũirĩtu ta ũcio ndarĩ na hinya to nĩ mũirĩtu wa wĩra na athikĩrĩirie tu aigua ũrĩa ndungata ya Ngai ĩkuga ũrĩa ĩkuga nĩguo gwĩtĩkia nĩguo Ngai aroiga ko ndamwĩririe ndainamĩrĩire hanini ũguo njuge laini ya Jehova ĩroiga mbeca ici ciothe ũtige gũkũ Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ nĩguo angĩekire Ngai ngiona nĩkĩ andũ aya mahĩngĩcagwo nĩ arĩithi nĩ kũmehoka ngira Ngai ndũkanareke hĩngĩcio no mwe ũkĩira moko-inĩ makwa mũhũthũ na mũritũ Bwana asifiwe sana ũmũthĩ ndĩmwĩtaga wabici tugatheka waheaga mbeca ciaku ndũrie kwakaja rĩu bishop ngũkwĩra atĩ nĩ ũrĩa wandeithirie ona thire kwaria kwao mũciĩ ũhoro cia ndũkanekere mũhunjia hĩndĩ ĩyo nĩ anengerete na ũhoro geka atĩa ahunjia nĩ oru ũtekũhurunja thigino yaku ũtekũhurunja ũtonga waku ũgũcokanĩrĩria ũtonga waku ira ndĩrarĩ na andũ kanitha-inĩ marokĩte gũkĩnyona na marokĩte mena thayũ mũingĩ mũno na gĩkeno kĩingĩ mũno na marakĩnjĩra he property marenda kwendia haha Kiambu nĩgetha make kĩaya-inĩ mena kĩo handũ ndagĩthiĩ na ndĩrakĩona kĩwanja kĩu
na kiria kingi maranjiragira haria maranjiragira ndona area ni ndimiui riu marokite na title deed nigetha tuhoere Ngai akiheane muguri. Ngai witu ni Ngai. Twakiambiriria kuhoya ndirakira Ngai Mwathani ukiheana iwanja ici cieri githe nduoi kawa maheaga marute biashara ya migunda mahe mbeca cia gwaka iwanja ici cieri gutiri gikwendio muthuri arahinguririe maithorego madiroinite fiu UK njuke nyendie mugunda uyu riu bishop hoya tu ndamwira ehe hoya Ngai yako ndahoya Ngai akuhe mbeca wake kiwanja kiu na wake kiu kingi ithi kanitha witu ti wa kwira andu mendie indo tenigetha muhunjio ne taithine na no andu mendithagia indo niki ndi kaniro amenya totari ungiendia kiwanja kiu milioni 40 kana milioni 30 milioni 3 iguthie ku kwe bishop utangikwo ni ukuplanite na family yaku kwendia ri ni tondu wa biashara urenda kuruta ri ndi na plani ndiramera inyui lefo yanyu ni ya gukorwo mugiaka muri andu anyinyi mararorana na mutumia wake mutumia ni aramurita no menya wathie kwe bishop ndona maundu makigaruruka. Bwana asifiwe sana. Ngorire manyandikiire message gugikia nigetha muthuri athiire oime guku ri kwari na mathina magire kwa wira-ini arakora mbeca tunyitwo ri ona ciingirire account-ini tene niwe utararorete tondu atindanagira nacio ni kuregeka yaregeka niki kirathi na mbere kamurathaka na macini oni wega tukaiganagira yaregeka niki na sasa kama huja Theophilus TV Murata wa Ngai. Ungihitithia mundu njira uririkane maandiko ni maregete na njira to ya kuria rimuru ni nako njira to ya kuria na itherero ni nako tene kuragio waka guku he kanyamu getagwo waka guku riu muthi kuragio Google Map niyo yatunyire waka guku wira waka guku na ruguru ni nako atigeka uguo gakuonia ni na guku ugagithi na guku waka guku na gatireteka ene beliefs iriku citwakoragwo nacio na itherero ni nako ucia kau niko gatumire Google Map ikiambiririe Mwathani arotuiguirira tha muno ndukanahitithie mundu njira na njira to barabara undu o wothe mundu aroka gukuria to ni ui ndukanamuhitithie njira tondu kiugo kia Ngai gitiitikiritie. Ngai witu amurathime ari na rithe witu na Ngai witu amuririkane tondu Ngai niwe ugutuma mucoke ciugo-ini iria cienyu mucoke imamo-ini iria cienyu na kiria kienyu kihurunjukite ndugakue ngoro. Bwana asifiwe sana. Ndugakue ngoro tondu Ngai ni egugicokaniriria kuringana na maandiko thiini wa ibuku ria Joel 2. Bwana asifiwe sana. Uririkane muno no taukwo muno wi mubango-ini wa Ngai. Uririkane muno
no menyerere muno ndibei ĩrĩa wanyuĩte ya gũkũhĩtithia njĩra nĩ ũmĩtahĩkĩte. Kũrĩ ndibei wakorire gwetereire bũrũri-inĩ wa ũgeni atĩ gũkũ nĩ tũnyitanaga nĩgetha andũ makua magateithania ũgakonwo, na ndwathiĩte gũteithia andũ arĩa makuĩte, akuo nĩ mathike akuao. Kũrĩ ndibei wathire ũkĩnyuithio ũkĩrwo gũkũ gwĩ ciama itũnganaga na nĩ tũrutaga ndore ĩmwe kana igĩrĩ, na ciama icio nĩ cia gũteithia andũ aciari ao mangĩkua. Ndũrathiĩte kũu nĩgetha aciari makuo teithio. Bwana asifiwe sana. Na ndimenyaga nĩkĩ gũtithondekagwo kĩama kĩa rĩrĩa ũngĩona wega, atĩ twathondeka kĩama gĩkĩ nĩgetha ũngĩona mũnyakari tũkarĩa mbeca icio kana tũgakũngũĩra hamwe. Ciama ciothe ikoragwo ci cia farewell. Bwana asifiwe. Kĩrĩa kĩngiuma kĩũru, kĩrĩa kĩngiuma gĩtarĩ kĩega mwena-inĩ waku, Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rĩu nĩ ihinda ikinyu mũcokanĩrĩrio, mwĩcokanĩrĩrie rũũru-inĩ rwa Kristo. Na Kristo ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndarĩ kĩndũ gĩaku kũhurunja, ndarĩ kĩndũ gĩaku kwananga, ndarĩ kĩndũ gĩaku kũiya, to ti mũici mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mwĩhokeku, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu. Nĩ ndakora ndandĩkĩrwo ka message nĩ mũirĩtu ũrĩa ndatwarĩire mbeca icio cia mũndũ gwĩtwo Esther Njĩra, na nĩ manegu. Ona ndacineanire handũ mbiro-inĩ, ngĩmwĩra iga mbeca ici na mbahaca, mũirĩtu ũyũ wĩmenya nĩ tũkũmũcenjeria mbeca ici. Noguo nĩguo gwaikarire. Korokire ndĩmwĩre Ngai andeithie ndĩe mbeca ici ciake cigũrĩte cia kanitha-rĩ, ũguo noguo ngĩaikarire. Nake mĩaka ĩyo ĩrĩ, thigino yake yothe ndamĩerekeria kĩgongona-inĩ na moko maya makwa, numwo nĩ Ngai na kĩgongona gĩthahe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nĩ ngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa. Nĩkĩo ũracokererio na kiugo kĩa Ngai, tondũ we wĩ matigari ma rũũru rwa Jehova, wĩ matigari ma rũũru rwa Ngai. Ĩĩ nĩ wathire bũrũri wa ũgeni na ũkĩgerera maruo-inĩ, ũkĩgerera mathĩna-inĩ, ũkĩgerera mawaganu-inĩ, no nĩ ũcokereirie meciria maku, nĩ ũcokereire Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe. Nĩkĩo Ngai arakwĩrĩithĩria, nĩkĩo Ngai aramenyerera ngoro yaku iria itigarĩte cia rũũru rwakwa, atĩ na nĩ ngatũma ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie. Ũguo nĩ Ngai ũgũtwarithĩtie bũrũri-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo, o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Kwĩ hĩndĩ ya gũtwarwo na kwĩ hĩndĩ ya gũcokio, kwĩ hĩndĩ ya gũthiĩ na kwĩ hĩndĩ ya gũcoka. Ũguo nĩ wega ũtaũkwo nĩ maũndũ maya, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha ũmenye wĩho, ũrĩithĩrio rũũru-inĩ rwa Kristo, na indo ciaku itikahurunjũke, ũtonga waku ndũkahurunjũke, ciana ciaku itikahurunjũke, tondũ we wĩ matigari ma andũ arĩa matwarirwo mabũrũri ma nanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩanangĩra kuo, ũkĩanangĩrwo kuo, tondũ wa ndibei ĩrĩa ya kũnyitĩrĩa ũgeni thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni. Penny Naroiga, Bishop, someone is given $4,000 when your parents die, but when sick you get nothing. Aya metagia gĩkuũ kwanyu. Tiganai na ciama ici cia wĩthike wĩ muoyo, ta ingĩ ciathondeketwo nĩ athuri a Mũrang'a magĩthika me muoyo-ĩ. Ona indo icio cia wĩthike wĩ muoyo no wĩtigĩre kũgũrwo na ũngĩenderio, tondũ ciĩtagwo wĩthike wĩ muoyo group. Nĩ tũrabatara gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Ndwathiĩte kũu nĩgetha ũteithio mũciari akua.
yũngĩkua mbere ya mũciari mũtitige gũthetha aciari atĩ tondũ nĩ mũkũrũ wonage ta agakua rũciũ egũikara onoge. Kwanja ndona kĩndũ kĩu ta gũikara ngĩti-inĩ wetereire mamu wanyu akue ũgae mũgũnda, aikaraga ũkanoga nginya ũkanoga mũgongo na haha nĩ gweterera. Nĩkĩ njeteire mamu akue tondũ nĩ niĩ kĩhinga ndai njikarage nyũmba ĩno ikaraga aka yaku tiga kũhinga ũkĩgia andũ. Niĩ nĩ niĩ kĩhinga nda gwitũ nyũmba ĩno yakwa ya ihiga nĩ niĩ rĩu njetereire mamu akue ngĩingĩre tondũ namenya ndingĩkĩingĩra eku. Haiya ucio akĩrĩ ũgũrũki ta ũrĩa ũngĩ, icio no ndaimono ta iria ingĩ. Ũgakora mwanake mũgima na bamĩrĩ yake ndegwaka tondũ nyũmba yao nĩ ya mahiga na nĩwe kĩhinga nda kwao, na nĩ arera mũtumia, ona mũtumia nĩ araruma, nĩ arenda kũhe mathainĩ ndawa. Kũrĩ angĩ ndakorire maheaga mamu wao mũkũrũ Piriton akome ndagokĩre akue nĩ ng'aragu tondũ marenda maikarage nyũmba ĩyo ya mahiga tondũ ndarenda gwaka yake. Nĩ ũgũta na ũrimũ wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno tondũ ũcio na ndiũĩ kana no ume narua thukuru ĩrĩa ũngĩthiĩ. Nĩkĩ ng'ani atakaga kanyũmba na nĩ ehotete oiga ndegwaka tondũ hau nyina arĩ nĩho agaĩirwo mũgũnda wa Ũramati nĩguo aheirwo, akĩrwo nyũmba ĩyo nĩwe ũkarigia nayo, nĩwe ũkarigia nayo, rĩu we ndangĩaka. Nĩ atĩ andũ aya nao Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ ũkorete kĩhinga nda kĩanyu kĩhana ũguo hau mũkĩona mũtekuga amenire nĩ harĩ wanyu wetereire mamu wao akue aingĩre nyũmba. Ngai atũteithie tondũ ithuĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũthagaragĩirwo nĩ Ngai, kũrĩ maũndũ marĩa tũthagaragĩirwo nĩ Mwathani. Kũrĩ angĩ ndareheirwo mamu wao akĩheo Piriton, mararehe mamu wao nĩ kũrwara, Ngai akĩndeithia. Ũgĩkorwo wabici nĩ kwarĩ na karia nĩ tondũ nĩmendaga gwĩtua nĩega mũno rĩ, nĩ arĩa tũrathomaga ũhoro wayo heha kĩndũ mehithĩte rĩtwa rĩhithĩte thĩinĩ wao. Hihi hoera mamu witũ nĩ mũrwaru tũtingĩenda mamu witũ akue, tarĩu tũthiaga akaheo ndawa anyua agatinda rĩngĩ agĩtahĩka, na nĩ Ngai ũtũmaga acitahĩke tondũ ihinda rĩa mamu wanyu ti ikinyu, ihinda rĩa baba wanyu ti ikinyu, tiga kũmũkuithia. Rĩu nĩ ta andũ aya awĩthike wĩ mwe we kwanja ngaona wĩ mũũru. Ngĩmera reke mũkũrũ ambe ahurũke haha na inyuĩ mabe mũingĩre kanitha nyambe njarie nake. Akĩheherera maheaga ndawa nyire ngue magae mũgũnda. Aya nĩ oragani, ĩno nĩ mĩkora. Ona manjĩra nĩ mekũndehe gũkũ ngenire mũno, menyire nĩ ngũkwĩra ũhoro wothe tondũ nani ndoigĩte ambe akĩheo karia na heo gathigonji. Ona hĩndĩ ĩyo marakwĩra nĩ ndahĩkaga, ndawa ĩyo ndĩmĩigaga haha, makiuma ũguo kamĩtwe ngoiga nĩ yarega gũikũrũka. Tarora aje ĩno nĩ mĩitũ, ona mĩgũnda ĩno mararũĩra matiũĩ. Rĩrĩa ndamenyire ũrĩa mahana, mũgũnda ũmwe ndatũrĩire kanitha. Ũguo rĩngĩ aciari ona maheanaga indo kanitha nĩ ruo, tondũ ndarora ndionire mũrimũ. No haha maroka marĩa honoku, marĩa arĩithia honoku, no thĩiniĩ nĩ oragani marenda kũraga nyina. No nani ndiakĩmahithire, ngĩmera inyuĩ nĩ inyuĩ mwendaga kũraga mamu wanyu na ndawa cia Piriton nĩgetha akue mũgae mĩgũnda, ndegũkua nĩ egũikaranga. Rĩu mũmenye ũrĩa mũgwĩka. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, ũragani na nĩma. Ona ũngĩrora mũtumia ũcio athakarĩte, mũngĩmwa mwenda kĩrathimo rĩ, mũhe irio cia kũrĩa, tigai kũmũhe ndawa akome. Na he mũtumia wa mũriũ terekaga, mami
Mambigithe tutikwendete muno makiria kanua wendo gukite kuga horo wa wendo. Mambigithe tuona gore kukuragira nginya macuka. Ithe ndwaririkana nginya mbireke tinini ndirako ngimwa kiria kanua we niwe muragani uria muru. Nona andu makuhitahitaga na miari. Ungikona mundu akuhitahita na miari cira-ini wa family, ukamenya iyo ni nyakanga. No cio niwe ukuite buritana. Bwana asifiwe sana. Tariwe na mami nini ni ndimuthambirie nini ni ndikirathimo kia mami nini ndimuthambirie. Hallelujah. Iyo niyo meciria tukoragwo. Na ndikuo tuciarirwo na ndungitua tikuo ri. Kana ko tikuo kiriri kwa ni bado kiiguaga inegene. Ndukiiguaga uria kuragithi. Bwana asifiwe sana. Etikira gucokaniririo ni Ngai. Tondu uri umwe wa ruru rwa Kristo. Uri umwe wa ruru rutikanu rwa mahinda maria turi. Na Ngai egutwarana nawe o nginya muthia. Tondu ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga thiini wa kamuraini gakana. Nani nigacigira ariithi agucirithia. Ugai ameni. Na itigacoka gwitigira onari. Ona kana imakio. Tau mutigimakio ni maundu tondu ni mwikite ati. Ni mutaukitwo ni kiugo kia Ngai. Ndugimakio ni muriithi. Ni ukuhota kurugama na kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Itigacoka gwitigira onari. Roho wa guoya ndukanarekio guikia irima. Tondu roho wa guoya niguo tumaga ona andu matunyu. Roho wa guoya niguo tumaga andu magerere waganu-ini na magerere mehia-ini ni gwitigira. Ndukareke roho wa guoya ugutongorie. Ndukareke roho wa guoya wonekane iguru ria muturire waku. Bwana asifiwe sana. Andu aingi matunyitwo indo ciao ni tondu wa roho wa guoya. Andu aingi mahatiriirio mawaganu-ini ni tondu wa roho wa guoya. No ngondu ici tondu cia ruru rwa Kristo itigucoka gwitigira onari. Itigucoka gwitigira ona atia. Itigucoka gwitigira tondu muriithi uria cigiirwo ni muriithi mwega umiranitie ngoro na Ngai. Muriithi uria ithurirwo ni muriithi utangihurunja thigino yao. Ni muriithi ugucokaniriria thigino yao. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hindi imwe hokire muthuri utoi mathabu na ni akoretwo agairwo mbeca ni ithe uria aciari makigayagira ciana mbeca. No muthuri ucio agakorwo ni endete Ngai muno. Riu ri ni igwaga uhoro wa 10%. Haha njatha-ini ndioneire maundu maingi muno. Agioka akijira mwathani rogoco mundu wa Ngai. Ni riu ndiroigire ngwathikira Ngai piu. Turagairwo mundu 888 ni baba. Turerwo mundu ni andu aria a Ngai. Turerwo mundu ni agairwo arute gicunji gia 10 kuri arutaga na kuri kwenda. Tondu baba ni muhoi Ngai. Ni ndirona nguka guku gwaku. Na riu nikio ndarehe akinengera 800. Ngimuria ati muraheirwo mbeca cigana. Ngigua ndina wendo muno wa kwenda guthii mbeca icio thuru. Turaheirwo mundu 800. Baba itu ni mutongu na aramwira atia turute gicunji gia 10. Ngimwira gicunji gia 10 ri ti urute mbeca ici ciothe. Ni ngugite ndehe ciothe ci gicunji gia 10. Ngimwira hihi mbeca iria ndirabatara haha ni ciringi 8,000. Ici ingiri ndenda gukuonia kuria tugutwara. Riu thina ri
Tondũ twagĩthira tũkĩhingũra akaunti rĩ, arokaga akaunti-inĩ ĩyo mũthenya. Rĩu nginya agĩũka agĩkĩmenyagĩra. Na ithe nĩakenaga mũno mwana ũcio moko-inĩ makwa tondũ nĩamenya ndingĩmũhĩngĩca. Bwana asifiwe sana. Arokaga bengi mũthenya gũikaria mbeca ciake, ngĩmwĩra itikaragio. Nona mũthigari ũrĩa nĩwe mwandĩkĩte arangĩre mbeca ciaku, rĩu nĩ nginya ũhũthĩre ũũgĩ. Mbeca icio ciakwa tũraigire nĩ cikũmũrĩha, ngima ciaku nĩ itingĩhutio tondũ ndamwa ciake nĩ ikũmũrĩha, ekuga akue mbeca ciake tondũ we ndarĩ mũthigari andĩkĩte. Ngima ciaku itingĩhutio tondũ we mĩaka yaku ti ya kũrĩha mũthigari, marĩhagwo aya nĩ athuri arĩa akũrũ biũ, marangĩre indo ciaku na ũngĩ akandĩkwo hau nĩ thiri. Nĩ wĩra mũritũ arĩ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai agagwathĩra mũndũ wa kũrĩithia ngoro yaku, meciria maku, ona mwĩrĩ waku na indo ciaku, na kwarĩria indo ciaku kĩrathimo. Nawe ndũgetigĩre, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũgacoka gwĩtigĩra ona rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndahũrĩirwo nĩ bank manager, ndathekire mũno akĩnjĩra, Bishop, mũndũ ũyũ ũratũreheire rĩ nĩ biũ? Ngĩmwĩra nĩ biũ tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Okire etia gatĩ haha oiga araigire mbeca ciake gũkũ arenda gũikaranga kuo. Nĩ ũmũtarĩrie kahora kahora, na nĩamenyerire. Rĩu athiaga akona 10, ndigũcoka kũiga mũkebe-inĩ, akaguthũkia. Wabatara gacati kana wabatara kamũbuto, ndũgathiĩ kũruta mbeca nyingĩ. Nena account very active. Bwana asifiwe sana. Ndũkanateikĩre mũndũ advantage. Ndũkanateikĩre mũndũ advantage kwanja nĩ ũndũ wa mbeca. Ũciarĩ mũũru athiaga gũcikaria bengi, ona mũndũ akĩruta mbeca icio ciake. Itu no mwega, no niĩ ciakwa ite nĩ ndoire tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Niĩ ndĩ ya haki yakwa, we ũrĩ haki yaku, na nawe yaku, niĩ ndĩ yakwa nawe yaku. Bwana asifiwe sana. Ona kana imakio, kũmakia andũ mana makio, na andũ mamakagio na njĩra ya kwĩrwo nĩ ngũgũikĩria mwaki. Mwĩrĩ ũikie wote, nitakurushia moto wewe, rusa hata kuna baridi. Turorete sino-inĩ, ĩmwe sino-inĩ kũu kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũmakio wehere thĩinĩ wanyu, ũhoro wa kũguoyohio wehere thĩinĩ wanyu, ũhoro wa gũtindaga ũkĩmakio na iroto, na ciethagĩrĩrwo kĩroto kĩigagĩrĩrwo metha-inĩ, ũkaigua na kaĩ kĩu nĩ kĩa nyeni. No ũngĩkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ũkuga biũ biũ nĩ ndaroterwo. Mũndũ ũcio wa Ngai nĩ arota, nĩ anyoni, nĩona. Kaingĩ na kaingĩ tiwe ũkoragwo ũkĩonwo kana ũkĩroterwo nĩ mbeca iria ciĩ mũhuko waku. Amen. Na gakari kau wĩnako, kanyũmba kau wĩnako, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ mamakĩtio na andũ nĩ mahahũrĩtwo, no tondũ wĩ wa rũũru rwa Jehova, Ngai nĩ agũcokie kiugo-inĩ, Ngai nĩ agũcokie njĩra-inĩ yake. Tũtigane na indo ciene, ndeithie ngoro ici, Ngai akahe muoyo. Ona ti nĩgetha mũrute, ndiũĩ inyuĩ muona ta itarĩ wĩra, niĩ ndeithagia ngoro ĩno nĩgetha ngona Ngai, ndutagĩra Ngai wĩra. Ti nĩgetha ũrute taithi,
ti nigetha urute maciaro ma mbere first fruit iria turutaga Januari, ti nigetha umirute, nigetha ona ni ngona muoyo tondu wiro ndaheirwo ri ni ndaurutire wega, ni ndaurutire wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, nani ngaikara kiugo-inĩ, nawe ũgaikara kiugo-inĩ, twatũngana tũkaria kiugo, ngerutanĩria nawe ũkerutanĩria mwena waku. Bwana asifiwe sana. Kumakio nĩ njũĩ mwana makio, no ihinda nĩ ikinyu na nĩ Ngai ũraria thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Imakania icio ciothe cia thĩ Ngai nĩ akwehereirie, na hatirĩ mbũri ona ĩmwe ya rũũru rwa Kristo ĩkũũra, hatirĩ, na hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩaku gĩkũhurunjũka, hatirĩ. Ona wagerera ruo-inĩ na wagerera thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kũrũgama na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, menya nĩ ũkumĩra na nĩ ũgũtoria, na ndũkanende gũkorwo ũtarĩ kĩgeranio-inĩ. Na rĩrĩa wĩ kĩgeranio-inĩ tigaga kũhiũkĩrwo, menya ndĩ kĩgeranio-inĩ na Ngai arenda nyone ũrĩa Goliath. Bwana asifiwe sana. Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie agũthagwo rũhĩ na ndegũthĩire, atuagĩrwo matana ndatuanĩire, ahingagwo maitho bakerwo ũragũra, uge nĩ ũrakũgũtha na ti atĩ ndaramenya. Ngai nĩ Ngai. Ihinda rĩanyu rĩa kũmakio nĩ ithiru, ihinda rĩanyu rĩa gũtunywo nĩ ithiru, ihinda rĩanyu rĩa kwanangĩrwo thigino yanyu nĩ thiru, nĩ rĩthiru. Ihinda rĩanyu rĩa kũhurunjĩrwo wĩra wa moko manyu nĩ ithiru, ihinda rĩanyu rĩa kuohwo ĩkuohwo, ũka-brainwashwo ũgatuĩka nĩ wohwo, nĩ ithiru. We wĩ muohore, nĩ ũrataũkwo rĩu nĩ ũrĩa ũngĩhota gwĩka na mbeca ciaku ũtegwathĩrwo nĩ mũndũ, nĩ ũrataũkwo kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta kũrĩ Ngai, nĩ ũrataũkwo nĩ igongona rĩrĩkũ wagĩrĩirwo kũruta na nĩ ũrutĩte, nĩ ũrataũkwo nĩ maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka na nĩ wĩkĩte. Ũguo nĩ ũramenya mbeca ici ciatigara ciringi 700,000 nĩ ciakwa, thiĩ ngagũre kaploti, ndihe tũmathirĩ twakwa na ndĩtwarithie na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Bwana asifiwe sana. Ta kururĩra hau ona kana imakio, kũhahũrwo, andũ nĩ mahahũrĩtwo, ndũgetĩkĩre kũhahũrwo nĩ mũndũ. No ona ũroka hingĩte ritho rĩmwe ũguo agakwĩra ndona rũheni rũkiuma igũrũ na nĩ hĩndĩ ya riũa, ona matikũranaga ũrĩa marathaga na matihũthagĩra kiugo kĩa Ngai. Na arĩa magoka makĩhũthagĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ Saitani nĩoĩ kiugo, Roho Mũtheru wa Ngai Saitani nĩguo atarĩ. Roho Mũtheru wa Ngai agagũtongoria. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Saitani kiugo nĩoĩ no ndarĩ Roho Mũtheru. Saitani ndarĩ Roho Mũtheru na ndakagĩa. Roho Mũtheru nĩ waku, nĩ wakwa, nĩ ithuĩ twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ okaga na kiugo ehananĩtie na mũraika wa ũtheri, no kaĩ Roho Mũtheru ndarĩ. Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru nĩwe wĩ naguo ta maka, Saitani ndaũrĩ. We nĩwe ũhetwo Roho Mũtheru wa Ngai. Haleluya. Atĩ na hatirĩ ona ĩmwe yacio ĩkagwo. Ũguo gũtirĩ rũũru ona rũmwe Ngai atũhete harĩ mũndũ ũmwe ũkaga. Ũguo rĩ, Bwana asifiwe sana. Wa mbere, haha spirit of death nĩ njeherie. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa maroraga andũ thĩ, we ndũgũkua, we ndũgũkua. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa maronjia andũ, we ndũkuonekana.
na ndũkwagwo kiugo-inĩ gĩa Kristo, tondũ gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa maingĩrĩte iburi-inĩ rĩa kũgitĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo we ndũkwaga na nĩ ũgũkorwo ho, na wagĩkorwo ho noga nawe ũgĩkorwo wĩ wiki, ndũgĩkururie mũthuri waku, ndũgĩkururie ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũgitĩri ũkĩrekererio rĩ, na andũ magĩcokanĩrĩrio kiugo-inĩ kĩa Jehova rĩ, ũkorwo arĩ ũmwe na ũkorwo hamwe na nyũmba yaku, wĩhĩte ta Joshua, niĩ na nyũmba yakwa ndĩrĩtungatagĩra Ngai. No ũmũthĩ ũrĩ ngendo no maremwo nĩ kũhĩta, tondũ athuri nĩ maganire mũno, atumia nĩ maganire mũno. Rĩu ũhonokio nĩ mũndũ arũgame na magũrũ make. Hatirĩ ona ĩmwe yacio ĩkagwo. No cio rĩ, ti uge wa Jeremia, ti uge wa mũnabii, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo wĩmũgitĩre na uge umĩte kanua-inĩ ka Ngai witũ. Ũguo ndĩmũgitĩre na uge umĩte kanua-inĩ ka Ngai wakwa. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, niwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, haleluya. Katũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatano, na Ngai witũ atũteithie. Na twagathoma tũtanagataũra, twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ tũnini, ona kwĩna heho gũkũ nĩ rũcinĩ, njigue wega nawe ũkunde tũrĩa wĩna tuo. Ndathoma no rwĩmbo rũgwĩkĩrwo nĩgetha twambe tũkunde tũmaĩ tũcoke tũcokererie mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũranyitanĩra nawe twĩ studio-inĩ citũ, mũciĩ-inĩ witũ mũnene wa Theophilus Media Limited. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga ithano, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu, ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ, na nĩwe ũgathamaka, na thĩinĩ wa ũthamaki wake agacĩre o kũgacĩra. Hau nyita mũno, agacĩre o kũgacĩra, na nĩagatuanagĩra cira wega. Hau gai ameni. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ agerekanĩtio na thuna ya mũtĩ, nĩ ngũgũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte agerekanio na thuna ya mũtĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩagatuanagĩra cira wega na ekage maũndũ ma kĩhoto bũrũri ũcio. Ũcio nĩ Daudi. Twathoma kamũraini ga ithano, ũguo tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ tũcoke tũcokererie. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Nĩ twathoma thĩinĩ wa kamũraini ga gatano, twĩ thĩinĩ wa Jeremia 23, Jeremia chapter 23 verse 5, na ngwĩciria ithuothe nĩ tũranyitanĩra hau. Maandĩko makoiga Ngai akĩaria na kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii wetagwo Jeremia. Na ũhoro ũyũ nĩ warĩtio nĩ anabii atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu, ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ. Thuna yugaga kĩroho-inĩ, yugaga kĩndũ gĩtheru, kĩndũ gĩtheru. Thuna nĩ kĩndũ gĩtheru,
na thuna nĩ thaka mũno nĩ andũ matabuatagĩrĩra maũndũ ta nĩ ũkabuatĩrĩra rĩrĩ thuna ya irigũ ũthiĩ gĩtina-inĩ kĩa irigũ rĩciarĩte na rĩreruĩra igũrũ ũcoke haha gĩtina-inĩ kĩarĩo ũrore thuna ĩrĩa yumaga hau ĩkoragwo ĩ kĩndũ gĩthaka mũno ĩkoragwo arĩ kĩndũ kĩa magegania ona ndũngĩtĩkia gĩthuna kĩu kĩa irigũ ũguo kiumĩte nĩkĩo gĩgaciara irigũ rĩrĩa ũkarĩa rũciũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Ngai nĩonaga Daudi mwagĩrĩru Ngai nĩatuĩte Daudi mũndũ wa ngoro yake na nĩkĩamũgerekanagia na thuna nĩ kuga kĩndũ gĩtheru Bwana asifiwe sana thuna nĩ kuga kĩndũ gĩtarĩ na gĩko kĩingĩ kĩndũ gĩtarĩ contaminated tondũ thuna yakorwo ĩ tĩri-inĩ Bwana asifiwe sana na ĩkoragwo na riri wayo ndakũhe ũhoro wa irigũ tondũ nĩ mũkĩũĩ marigũ na thuna ĩtangĩthũkangio nĩyonanagia maciaro ma mũtĩ ũcio ũrĩa magakorwo matukũ maroka irigũ rĩngĩkorwo rĩtarĩ na thuna nĩũmenyaga nĩ kũhuka rĩrahuka nĩũmenyaga nĩ gũthira rĩrathira irigũ rĩtarĩ na thuna nĩũmenyaga hatirĩ na maica no nĩũkoraga irigũ riumĩrĩirwo nĩ thuna nyingĩ no tũngĩcirora rĩ katarĩ kĩndũ gĩthaka mũno andũ arĩa me icagi-inĩ na andũ arĩa mahandaga marigũ wega na thumu ti ũhande marigũ hau tĩri mũtheri weterere atĩ ũgethe tondũ angĩ marĩ ũgũta wa kũgũrĩra mĩmera thumu Bwana asifiwe sana atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu mũndũ ũyũ mũthingu agerekanĩtio na kĩndũ gĩtheru thuna ũthingu nĩ ũtheru ũthingu nĩ ũthamaki thuna ya mũtĩ na nĩwe ũgathamaka na thĩinĩ wa ũthamaki wake agacĩre o kũgacĩra tondũ nĩ thuna ya ũthamaki nĩ ũthamaki wa ũthingu na nĩ ũthamaki wa Ngai gwĩthurĩra nĩ ũthamaki wĩ thĩinĩ wa rũũru rũrũ rwa Ngai nĩ ũthamaki wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gwĩciria rĩu nĩwanyitana nĩwataũkwo nĩ ũthamaki ũmwe wa ũrĩa ũracokio kiugo Ngai awĩrĩithĩrie Bwana asifiwe sana Enũĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Daudi nĩ warigicĩirio nĩ athĩnjĩri Ngai aingĩ mũno tondũ Ngai nĩendete mũndũ ũgwĩtwo Daudi na nĩamũgerekanagia na thuna ya mũtĩ onawe tuĩka thuna tuĩka wa kũgerekanio na thuna ya mũtĩ tondũ ndũkũhuka na ndũgũthira na wĩna riri wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai Bwana asifiwe sana wĩna ũtorania wa Ngai na maũndũ mothe marĩ na future nĩ kuga matirathira ũndũ wothe wĩna thuna yaguo nĩ kuga ndũrathira Bwana asifiwe sana ũndũ wothe ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ nĩ kuga nĩ kĩheo gĩa ũthingu na ũtheru iria Ngai witũ arekagĩrĩria kũrĩ andũ ake haleluya ũthamaki wa thuna nĩ ũgacagĩra na nĩ ũkoragwo wĩ mũthaka tondũ ndũkoragwo ũkĩrĩithio nĩ kĩrĩndĩ kĩa andũ ũkoragwo ũkĩrĩithĩrio nĩ Ngai we mwenyewe ũkoragwo ũkĩrĩithĩrio nĩ mwene hinya ũkoragwo ũkĩrĩithĩrio nĩ mwene ũhoti
Na nikio kuona Daudi ona agomirwo nĩ maũndũ marĩa mamũgomagĩra, Ngai nĩamwĩrĩithagĩria, na Ngai nĩamũhete ngoro ya gwĩtaũkwo na kwĩmenya, akaherera Ngai mũno, na agatũgĩria Ngai mũno, na akagocithia Ngai mũno. No wathe wake nĩ watũmaga mahũra maingĩhe mũno ũtũũro-inĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki waku ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ mbeca icio ũnyitaga na moko maku, cirotũma ũgacĩre o kũgacĩra. No kũgacĩra ũthamaki-inĩ ũcio tondũ nĩ ũrĩithĩtio nĩ Ngai na nĩ ũmenyereirio nĩ Ngai. Ngai ũyũ arotũma ũgacĩre wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Ngai ũyũ arotũma ũikare ta thuna ĩgerekanĩtio na mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũiyũrĩrĩra na wega wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe, na Ngai aroreka ũgacĩre, ona rũciaro rwaku Ngai areke rũgacĩre. Miumagarĩre-inĩ na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku ũrogacĩra, mĩrutĩre-inĩ yaku ya wĩra ũgacĩre, tondũ Daudi arĩirio ũhoro wa kũgacĩra, ũthamaki wake ũgacĩre o kũgacĩra. Onawe ũtũũro waku ũrogacĩra o kũgacĩra. Onawe mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra Ngai aroreka ũthereme mũno, Ngai aroreka ũgacĩre mũno. Gacĩra o kũgacĩra nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Ciana ciaku nĩ thuna to ciumĩte harĩwe mũthirimo-inĩ waku, ũguo ciana icio irogacĩra o kũgacĩra. Ciana ici irotherema o gũtherema tondũ nĩ kĩndũ gĩthaka kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, kĩrĩ thuna yaku. Ngai akiuga ũthamaki wake ũkagacĩra o kũgacĩra. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũhurunjwo nĩ Saitani tondũ wĩ rũũru-inĩ rwa Kristo, tondũ wĩ rũũru-inĩ rwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime mũno. Haya, ũhoro wa gũtuĩra andũ cira na kĩhoto nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda twĩcirie. Nĩgetha ũhote gũtua cira na kĩhoto kũrĩ andũ arĩa angĩ, ngoro yaku ũmĩtuagĩra cira atĩa? Ngoro yaku nĩ ĩhotaga kuohanĩra mĩtuĩre cira na kĩhoto? Ngoro yaku nĩ ĩhotaga kũrekanĩra? Ngoro yaku nĩ ĩhotaga kũnyitĩrĩra? Nĩgetha ũhote gũthiĩ hau hangĩ nja gũtuĩra cira na kĩhoto rĩ, amba ũtuĩre meciria maku cira, amba ũtuĩre ngoro yaku cira, amba ũtuĩre mwĩrĩ waku cira. No ũtuĩre na kĩhoto, mwĩrĩ wakwa nĩ wĩriragĩria maũndũ ma thĩ, ndagũtuĩra atĩrĩrĩ tiga gũcoka kũmerirĩria, na mwĩrĩ ũkaigua no gatiga. Meciria makwa nĩ wĩciragia maũndũ ma ũrathoni, tiga gũcoka kũmeciria, nĩ ndagũtuĩra ũmũthĩ na nĩ ndagũkania. Ngoro yakwa tiga gũthugundaga maũndũ ma waganu ũrĩ o gĩtanda-inĩ ũrĩ o ũrĩrĩ, tondũ haro iria ikwarahũka ndwĩcitoria. Haro iria ikwarahũka ndwĩcitoria, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ maandĩko moigĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mathugundaga waganu marĩ o ũrĩrĩ. Meciria gũtunyana nyũmba cia atumia ndigwa magacitunyana, meciria gũtunyana mĩgũnda ya ciana cia ngoriai makamĩtunyana. Ngoro ĩyo yaku mĩretige kwarahũra haro, to nĩ haro ũtangĩtoria. Tuĩra ngoro yaku cira nĩgetha ũhote gũthiĩ gũtuĩra mũndũ ũyũ ũngĩ cira na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Na weka ũguo, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũgũtongoria na nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na thĩinĩ wa ũthamaki wake ũgacĩre o kũgacĩra, na nĩ agatuanagĩra cira wega na ekage maũndũ ma kĩhoto bũrũri ũcio. Yũndũ ũrĩa wĩkaga rĩ na ngoro yaku rĩ, ona tamba ũtigane na ũhoro wa bũrũri ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi,
maundu maria wikaga ni ma kihoto. Wi mutumia maundu maria wikaga ni ma kihoto. Wi muthuri maundu maria wikaga ni ma kihoto. Wi mwanake wi muiritu maundu maria wikaga ni ma kihoto. Ta njira atiriri wirigite gwika undu wa kihoto ri na wi muhonoku. Ithuothe tukiri ahonoku. No maundu macio reka ni ma kihoto. Hena kihoto hau. Undu ucio thugundite gwika ni wa kihoto. Na ni uroiga mwathani agocwo. Alafu niwe thomaga Bible kwanyu thoma ria mbere na ria keri. Kanitha. Waraka na Injili. Nituguthoma waraka wa Efeso 5 kwambĩrĩria 1. Bwana asifiwe sana. Maundu macio wikaga ni ma kihoto. Ni uhotaga gutua cira na kihoto. Ni uhotaga kurumiriria kihoto meciria-ini maku na ngoro-ini yaku na mwiri-ini waku. Ni uhotaga. Mwana waku ni umutuagira cira na kihoto. Muthuri ucio waku ni umutuagira cira na kihoto. Mutumia waku ni umutuagira cira na kihoto. Uguo wikanagia mutumia waku ni kihoto. Uguo wikanagia mwana waku ni kihoto. Uguo ugaliuraga mwana waku ni kihoto. Uguo giaga kanitha wa Ngai ni kihoto. Bwana asifiwe sana. Uguo giaga nginya aria muciranirwo nao ni kihoto. Ari na rithe witu. To Daudi arakirwo na ekage maundu ma kihoto bururi ucio. Ni undu uriku wa kihoto wikite? Bwana asifiwe sana. Kwi maundu maingi muno andu mekaga matari ma kihoto, no ni moigaga ni moe Ngai. Ngai ni atuteithie na tuhotage gwikaga maundu ma kihoto. Undu wina thayo, no undu wina riri wa Ngai, no undu wina gikeno kia Ngai. Undu wina thayo, no undu wina riri wa Ngai, no undu wina gikeno kia Ngai. Kihoto kia Ngai ni kirabatarania. Bwana asifiwe sana. Maundu ma kihoto ni urabatara kumeka. Anyway, niyo na kwaga kuruta gicunji gia 10 hari urathoma ti kihoto. Niyo na kwaga kuruta maciaro ma mbere ti kihoto. Niyo na kwaga kwihokeka wira-ini wa Ngai ti kihoto. Ti kihoto. No ni hari ihoto iria irugamaga mbere yaku cikahota kihoto kiria kiama. Kihoto kiria kiama gikunikagwo ni kihoto kia nduma. Na tareke ngwire no guo mwirutanagiria wira-ini wa Ngai. Agitiga ni gwathwo ni Roho Mutheru ri matakiri aheani. Andu aingi tingiva. No tondu ni iguire mugambo na ngenaga ni mugambo ucio wa Ngai ugagutengeria tondu ucio ni ukuwathikira. No age wathikira wa bishop. No wa Ngai no nginya uri wathikira. Bwana asifiwe sana. Tondu wi kiugo-ini giake, wi rũũru-ini rwake. Ihoto iria andu meheaga cia kwaga kuhingia mihitwa ni kihoto kia ndaimono kirugamaga. Ni kihoto gia Saitani kirugamaga. Mwathani arotuiguirira tha muno. Maundu ma kihoto reke itumeke ngoro-ini citu, meciria-ini maitu, ona kigongona-ini gitu. Ni kihoto. Fio ni kihoto kuruta gicunji gia 10. Ni kihoto kuruta maciaro ma mbere. Ni kihoto kuruta sadaka na kuruta mihothi. Ni kihoto kunyitirira wira wa Ngai. Ona uteritwo kanyitirira wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ukanyitirira andu a Ngai.
nĩ kĩhoto kwaga gũthũkia wĩra wa Ngai, nĩ kĩhoto kwaga kũnyitanĩra na arĩa matarĩ na ihoto cia ũthingu na ũtheru, arĩa mahotomagia cira wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ kĩhoto gĩaku kwaria, kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana, na ndũkanahenanie. Nĩ kĩhoto kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũhoro wa kĩhoto ũtaũkwo, na ũmenye nĩ harĩ na kĩhoto kũhingia uge wa Ngai. Nĩ harĩ na kĩhoto kwaga kwagarara watho wa Ngai. Gĩa na kĩhoto kĩega thĩinĩ waku, kĩa nginya mũciĩ-inĩ ũcio waku, kĩa nginya biacara-inĩ ĩyo, kĩa nginya wĩra-inĩ. Ona ti kĩhoto kũhatĩrĩria mũndũ wa wĩra ucio ũkoragwo ũgĩ-supervise. Ti kĩhoto. Ti kĩhoto kũhatĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ rungu rwaku. Ngai nĩ agũteithie, na Ngai nĩ akũrũĩrĩre, na Ngai nĩ akũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 6. Matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio, nake Isiraeli atũre egangarĩte. Narĩo rĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ, Jehova ũthingu witũ. Amen. Jehova ũthingu witũ. Matukũ-inĩ ma mũthamaki ũyũ, nĩ tondũ wa cira wa kĩhoto, Juda nĩ akahonokio. Iwe ũhonokio-inĩ waku nĩkĩ ũtharĩte? Nĩ harĩ mũjuda ũhonoketie? Nĩ harĩ mũjuda ũthomithĩtie? Nĩ harĩ mũjuda ũnyitĩrĩire wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ harĩ mũndũ ũhonokeire moko-inĩ maku, kana moko maku maiyũrĩtwo nĩ kũhurunja? Nĩ harĩ mũndũ ũtirĩrĩire? Nĩ ũtirĩrĩire wĩra wa Ngai? Nĩ ũhonoketie mĩoyo kũgerera mbeca-inĩ ciaku, kũgerera ũtungata-inĩ waku, kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai? Nĩ ũhonoketie mĩoyo. Juda agakĩhonokio tondũ thamaki wa kĩhoto ũngĩgacĩra, na thamaki wa Ngai ũngĩgacĩra, wa ũthingu na ũtheru, na ũkorwo wĩ thĩinĩ wa rũũru rũrũ rũtigarĩtio nĩ Jehova, na rũrũ rũrarongoria Ngai wa igũrũ, nĩ kũrĩ andũ mabatiĩ kũhonokera moko-inĩ maku. Nĩ ũbatiĩ gũtuĩka ũteithio kũrĩ Juda. Kwaya gũkorwo Juda nĩwe mũthĩni wa ũmũthĩ, rũciũ agakorwo nĩwe mũthamaki, na nĩ akaririkana. Tarĩ Musa tiga nĩ atangĩacokire gũcokeria Firaũni ngatho rĩ, angĩakĩgĩire na igongona rĩa Thanksgiving. Ere Firaũni nĩ thengiũ nĩ kũndera, mwarĩ wa Firaũni. Tamaka nĩ wekire wega ndona ngũrehere ihũa rĩrĩ, nĩ kũnduta maĩ-inĩ. No ndangĩathire gũcokia ngatho ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Amen. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa Mephibosethu atũraga gwake etagwo atĩa? Mũndũ ũrĩa wanyitĩrĩire Mephibosethu, nĩgetha Mephibosethu atũmanĩrwo nĩ Daudi orie kana hena mũndũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Saũlũ. Akĩrwo hena mũriũ wa Jonathan wetagwo Mephibosethu, no arĩ kĩonje tondũ nĩ agũithĩtie. Na nĩ tũkwenda airĩtu a wĩra mũmenyagĩrĩre ciana, mũtikagũithagie ciana na ngũĩ ta mũirĩtu ũcio wagũithĩtie Mephibosethu. Ithe ndona rũrũ rũkĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Mephibosethu akĩhonokera moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ona gũtuĩka nake etagwo Ziba. Ngai akũrathime mũno. Ndona nĩ mũririkanaga wega, na nĩ mũkoragwo mũgeretie. Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio wetagwo Ziba matũrĩte na mũndũ ũgwĩtwo Mephibosethu, agĩrirwo moko-inĩ ma Ziba. Ndũgecirie atĩ onake ndaririkanirwo.
ona gutuika ona akĩrĩ mũtongoria arĩ na indo ciake no ndakũhe ngerekano ndakwĩra Musa ndangĩathire gũcokia ngatho kwa Firaũni tondũ ambĩrĩirie mbara nake tondũ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nĩkuarereirwo nĩkuakũrĩire no nĩ Ngai wamũriĩraga na nĩkĩahotire kũng'aũrania kĩgongona kĩa Firaũni narua tondũ arerwo thĩinĩ wake nĩamenyaga mĩano maigaga ĩrorete naku ndareragĩrwo kuo nĩ athiĩ akang'ethie. Onawe kũrĩ ũrĩ wakorwo ũrereirwo nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri ndũkang'ethagie ũkaroraga maguta mahakanagwo atĩa anointing oil igagwo atĩa. Mũndũ nake athiĩte kũu kahĩĩ kanini kana kanini mũno nĩamenyaga andũ aya hinya wao wĩ Ngai-inĩ ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Hallelujah. Nĩ harĩ mũnjundo honokeire moko-inĩ maku? Nĩ harĩ mwana wa ndigwa honokeire moko-inĩ maku? Nĩ harĩ mũtumia wa ndigwa honokeire moko-inĩ maku? Nĩ harĩ mũthuri wa Ngoria ũnyitĩrĩire ngoro yake tondũ nĩ athinĩkanĩtio nĩ ũtũũro? Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũtumia wa ndigwa ũnyitĩrĩire? Nĩ harĩ. Nĩ harĩ mũtumia wa ndigwa ũhete tũmaĩ twa kũnyua? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira nĩ ndĩrathikĩrĩirie kiripu ĩmwe ĩraragio no andũ amwe aitũ no mathaga mamwe maitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndĩraigua kiugo kĩritũ mũno, kiugo kĩritũ kĩraririo nĩ Mũigai wa Njoroge. Ndĩrakora andũ nĩ kũnuhana maronuhana o enyewe kwa wenyewe tondũ ndũrenda mũndũ atuĩke ũteithio kũgerera moko-inĩ maku. Ndĩrathikĩrĩria nĩthikagĩrĩria ndũkonete itathikagĩrĩria nĩkuona time ya gũthikĩrĩria na harĩa he kiugo kĩgima ngera Ngai nĩ thengio. Andũ nĩ kũnuhana maronuhana, andũ handũ ha kũhonokania andũ mahonokere moko-inĩ maku ũrenda kũgũithia mũndũ ũrĩa nĩgetha athire, ũrenda kũgũithia kũnuha mũndũ ũrĩa nĩgetha athire. Aroiga Gĩkũyũ gitũ tigai kũnuhana. Bwana asifiwe sana. Ndĩraigua nĩ ciugo nditũ. Ndũngĩonekana kũhonokia Mũjuda no wendire kũnuha Mũjuda ũtũũre igũrũ ũrĩ o wiki. Daudi angĩendire kwaga kũgĩrithia Mephibosheth nĩangĩagire kũmũgĩrithia. No ũririkane gĩthii kĩrĩa Daudi ahumbirwo nĩkĩo kĩngĩahumbirwo Jonathan gĩa ũthamaki, no Ngai agĩtigĩrĩra Jonathan wa Saũlũ nĩ akua nĩgetha gĩtĩ gĩikarĩkĩre wega harĩ Daudi. Mwathani aromũrathima. Ngai witũ aromũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ aromũtoranĩria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tigai kũnuhana. Make sure nĩ wahonokia Mũjuda ahonokere moko-inĩ maku. Tigai kũninana, tigai kũragana. Wakorwo wĩ wa rũũru rwa Kristo, wakorwo wĩ wa rũũru rwa Ngai, tiga kũnuhana. Honokia Mũjuda ahonokere moko-inĩ maku. Amen. Tondũ maandĩko maroiga ũthamaki wa Daudi wagacĩra, Juda nĩ akahonoka. Ũguo nĩ kũrĩ ũthamaki wa mũndũ ũngĩgacĩra, Juda athire. Bwana asifiwe sana. Mũjuda athire na athire na athire biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũrathima ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai amũrĩithie na amũtungate, na thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, na mũgacĩre o kũgacĩra, mũthereme o gũtherema, na ũririkane we wĩ wa rũũru rũrĩa rũcokereirio, rũũru rwa mbũri rũrĩa rũtigarĩte, rũrĩa rũcokereirio nĩ mwene ruo. Bwana asifiwe sana. Rũrĩa rũcokereirio nĩ mwene ũhoti, rũrĩa rũcokereirio nĩ mwene hinya, we wĩ wa rũũru rũu. Ngai amũririkane, mũkĩririkane mũthenya wa mweri 3 nĩguo twĩna mahoya ma Monday prayers, mahoya marĩa maratongorio nĩ kanitha wa Naikuru no marathi na mbere. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel, na tuma thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũtoranĩrie njĩra-inĩ cianyu ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mahoya ma mweri 3 makoragwo kũrĩa njatha-inĩ, na nĩkuo tũgagĩtũngana mũthenya ũcio wa Friday. Tũtigũkorwo na open air, tũroigĩte nĩtũgũkorwo nayo rũciũ na Saturday, tondũ nĩtũgakorwo na mathiko itũra rĩa Gatũndũ. Na Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.